ndenda kwaria uhoro wa kuirigirwo ni Ngai. Ngai atua kuirigira mundu aroiga nie mwenyewe ni nie ndikuirigagira ruirigo rwi hinya tu itangihota kuingira. Otoria turero andu a Ngai mahana kiuma kia maitho na kiuma kiu gikoragwo kigitiritwo muno na noguo Ngai agitagira atumaga hinya wake ugakugitagira mahinda mothe ndukaigue uritwo ni hinya ni tondu wi mugitire ni tondu riri aroiga atiriri bata no kuhenjeka na bata no kwinyihia bata no gwika ta wendo wake nake Ngai ahingie pati yake. Mwathani Jesu ni aroiga atiriri ni ndiroka nigetha njikare hakuhi nawe ngugitagire mahinda me mothe. Kwina ruirigo kuri aria mararwitia, ruirigo rwa mwaki rutangituma kindu kihituke. Mwaki riria wi handu gutiri kindu kingihituka, nawe wi hau gatagati ni tondu Ngai ni akuirigiire. Mwathani arogocwo turoirigirwo ni Ngai na tuigue twina hinya ni tondu Ngai hakuhi na ithuĩ. God bless you.